ati ni gukira uguo. Dire na ugen gukira uguo. Rĩrĩa rĩa mbere kuma rĩrĩa Reverend Ben arĩwe mũtheke ngĩ wa toria marĩ hamwe na mũtumia wake na ũrĩa ũkĩkaine ta Jesrini Ngarũ kana ũrĩa agĩtaga mama Asen kana mama June makĩgĩire kana kao ga kerĩ na nĩko kau gagĩtagwo June matikĩrĩ makorwo magĩkonania ona kana kuonania mbica yako ona ĩmwe makĩrĩ nĩcio kinyanĩria o tiga mũthenya ũrĩa agĩkoragwo akĩmagĩra thibitarĩ na agĩkorwo makĩoneka mũno makĩinũka mbica-inĩ ciakĩrĩ thaka mũno ĩndĩ gatiagĩkorirwo gakĩoneka ona ha ĩndĩ no macoto akĩonaga ĩndĩ gũkĩrĩ hwaĩ wa ira Reverend Ben aragĩtigire andũ mathamĩte tũnua nĩcio gĩcio kinyanĩria yaragĩkorirwo agĩkĩra mbica yake thaka mũno akĩoneka agĩspend kahinda kega mũno hamwe na ciana ciake akĩnyitĩte kana kau gake kanini na aragĩkorwo agĩkonania gakĩrĩ gathaka mũno mbica-inĩ ĩrĩa ngũkorwo ngĩkuonia arambĩrĩirie na kwandĩka ndũmĩrĩri na aragĩkuoti Bible na kuga 2 Samuel 7:29 na arakĩandĩka na kuga now be pleased to bless the house of your servant that it may continue forever in your sight for you sovereign Lord have spoken with your blessing, the house of your servant will be blessed forever. Na ilera ikulura kia dikadu mrelio, nila ikulura kikira bisha yake, dhaka muno wakiri hamunashia na shake. Arewe asen na kaire tuka ugake, age kanyitite, magikioneka magikibode na ajira ya mwanya, na ajira ilera ikulura kikeneroo muno, nye fans na arumiri yake. Na umona age toku hijudia rakura kiuga Princess June or grown, shiko arakura kiuga where the joy in this house is many. Janja rai na kiarai kora kiuga karari woka inyondo ishi itara umakedo. Age kiuga atikana ka Reverend Ben kareko June atikana kerika woka inyondo shafafo itara kiumeria niya muniore aga kimurorete ndini wabisheno. Na igi mwema kora magidio na bere na kumwade kira shugo dhaka muno makiria mage muera atikana ka onega kora na jiranene. Kuona na omieri menini tu kuma gagishiaro. Nita gino kwa video no kani mokushanwara ikonoshe.